Henry gwirora giro metanda wona oguo ai ndo muthuri we uria wendagire tu ku East Africa etagwo M7 Yo wendagire tu guku guku ona no waragia handu-ini ha muhirika yes no guka o la shore handu ha kwaria ri you cannot tell him not to talk about history oi maundu ma Kenya gukira some of the elected leaders. No, a lot. Yes. You see ona ikara guku miaka mingi muno. Wega thiu. Uguo nake ni mucerangi guku. Ona ni ikaraga ucio ni Idi Amin wa ikaraga riri. That town itagwo atio when you go through Muranga. Wabathete kuria kwa Kagucia. Mukuruaini. Yeah, shaka huko Idi Amin. Nake uria ni ikaraga guku. Museveni. Museveni ikaraga guku. Utongoria wa kuu hakuwi wothe wana ikara kundu guku. Tondu no bote ari ona kaundu Ndireci ona he ciana ciake ithomeire guku. Yes, actually the daughter athomeire guku. Ni a school in Nyeri and she was athoma undercover with a pseudonym. Yes. Ndakiri mugeni kundu guku. Riu guku ni mucii. Ndagece kaundu kundu guku. Yes. And Ronnie acerero ni mugathe Uhuru retired. Muthenya ni ira. Yesterday. Yes. And they looked very warm. No ni makioyaine. Yes. Na ocio Museveni oya ithiagia thana uku you see your leadership skill is like your father's. You are a good president. How is it going? What I don't understand is after 10 years, what came to your mind to decide to retire? Sasa unajua sheria yetu na ile katiba tuko naye sasa huwezi kuendelea mbele. Sasa ikifika hapo that katiba is funny. Who wrote it? Who amended it? Because it never used to say that. Sasa hiyo ni mambo ya 2010. Some amendments are very monumental. Here we are still there. Necessity too. So use your job. Up the council too. Yes. So still leading the nation, and the nation is still behind me. As I can go more than him. Nyawo ciarairwo ni deputy president. Nyonire muthe nake deputy president Professor Kithure Kindiki. Yes. Nake auma kuo ukirugamirira munene wake. Yes. Auma na kigomano I think kia mabũrũri ma Africa maria under AU. Yes, the ones that have been giving the soldier support, the missions. Yes. Mauma na giikaru tondu president nake ecaina ri munini wake akiguthuka kumurugamirira. Yes. Na Museveni ari o muno ria bũrũri uthia na mbere. Nejo ni abire kuya kidogo ria. Excuse me, Mosh. Who's that one? Is Professor Kindiki. What is a lecturer? No, he's a deputy president of Kenya. Since when? Late last year. These Kenyans are confusing us. These Kenyans are now beginning to confuse us. How many deputy presidents do they have at one time? Just one. So this is the deputy of the deputy president? No, he's a deputy president. Hold on. Scroll Ruto. Scroll there to R. Is that one? There's only one Ruto there. Excuse me. Samoei. Kipchirchiri. How do you operate government? So what happened to Baba Gachagua? I was expecting Baba Gachagua, then I'm told you have brought a professor. Or you decided to change the qualifications. Sasa mzee huyo ndio yuko yule mwingine alileta Gizrani wakaleta Gizrani wabunge wakasema wabunge or you. Sasa wale watu the one that voted to actually kumtoa kwa kiti ni wabunge. Na hiyo mambo ilienda mpaka seneti. So no, I see what you did there. We have been around.
We know these things. Sham, you are elder. What we are doing is we are the best setters. Sasa wewe wacha mambo mengi sasa mzee, sasa wewe karibisha huyo anaitwa Kindiki. So is your deputy for real? Sasa wewe mzee, mimi I'm telling you. I'm not a madman, nakueleza. You Kenyans. You Kenyans are funny and dynamic in a funny way. So, before the next election, how many can I expect? Sasa huyu atakaa, huyo ako sawa sawa. Huyo hata ako sawa sawa, huyo hana mambo mengi ya kutisha. No, Amake. But where does your deputy president get powers to threaten you? Who chose him? Who selected him? You know, in Kenya, the deputy president gets elected alongside the president. How? So who becomes president? Is it two people or one? And he has been talking about you on television. And that television was on the air for 2 hours. And you are probably watching. It was live streaming. You see, here you stream in your own production studio. The signal will not go far. Anyway, let me continue with your professor. What are the Chinese saying? Makeharira kuria indo ikuma ya gutwara reri boda-ini ya Uganda. Do you know to them about the railway? All right, let me tell you, Kindiki. Yes, I have been told who you are. You looked familiar, but now it's clear. Yes. So you are from which region? Are you from the region the other one was from? Yeah, from Mulima. Yes, mzee, we are very happy to be here. And we are excited as a Kenyan delegation. And we really appreciate the support of Uganda to our agenda as a country. Oh, yes. I like that. Can you be louder? So let me ask you. I imagine, because the modus operandi in Kenya is when you are a deputy, eventually you vie for presidency. So after Ruto is you. Well, let us not talk politics for now. No, but politics has to be talked. Your predecessor, what ate him? Siasa too. It was just politics, local politics at play. And I am a professor. I know how to deal with politics and intertwine it with excellence in academia. There is no academics in politics. That is where you get it wrong. You see, politics is politics and a little bit of military. Are you from the military? Do you have a history in the military? Well, I am a scholar. You see, you need to start getting footprints. You need to start flying around in military helicopters. In 2 years, to a deputy president. How is that? The power in Kenya is very transferable. You keep changing.
Are you planning to change Ruto? No, that one is now another big process, and I don't think it is necessary. So I was just asking because vile munaenda. Dear, Reure, the put president former. Oh, former. Any deputy waka igana. It was a second. The former was a second because we have a third deputy president. You don't know the with our deputy president waka. Yes. Legiji. Villager. Murugogo. Yes. And we have one other. No muomereiye. No muomereiye. Ona jia thira kara. Ona ruatinde ko. Mundu no uyu. It is the delegation, by the way, from Meru. They don't need a Vishaira. Yes. Even the former CS. Yes. Made the Kalentori. Alikuwa ameenda huko kuangalia kujua what the thing is inside there. Abla karibuni sasa zimefika wa Munyoro. Ndio Munyoro nakuwa kwa ni tena ubodo. It's delegations after delegations. Na ubodo nakuwa todo kwa to kura ihuri. Bodo gothia go Karen. Bodo ne thamagia gikaro. Bodo ne reha gikaro Karen. Wa Munyoro ne handu okuhota kuhiuka. Ne handu ge commute. Yes. Riu ku kuramukira ki? Delegations. Delegation after delegations. Yes. Na Munyoro ne arakirwo ogo. Na marachemania na muratoria wake wa miaka mingi. Uria marekanire atiriri oichemania ngiri gikigi etagwo mucangi na mucangi ni muratoe wa Rigiji wa miaka mingi nake mugatheri President Ruto ri waketagwo Kilemendi kana Kilemendi. I remember him. Uria President Ruto augire ndona gatane nehire wenda tamburaga aso nene wenda muya munene. Yes. Amwe magikura. Yes. Au Kilemendi sasa ukimwambia mimi nimekuwa mtu mkubwa sasa. Tambu hiyo. Kilemendi yaoni hiyo ni kama ni kitu. Leo Kilemendi wa Rigiji ri ni mucangi. Ni marari handu nake. Na aramukora mwira ni urajiga. Na itu riraiteka tene. Itu riracoka goiteka tene ni uraihirie miario na ndikoyo guo. Warari mathiko ire kuria hiriga. Ni hiriga. Muthenya wa ira. Aikirwa mucangi ure ke. Odio horo cio kora ona guo. Na ni udete. Riu mucangi aramwira atiriri. Na ni ukirite muno. Hari oguo thia gunyua chai ri. Ndicho kiate kuona karaviche nikamata kurehaga. Kabara wewe mucangi ne magathi juri thomaga. Ndu ria bururi uthia. Ndu ni kuri kutari wo kando cio matatambuta konene waku thiko ici. Tondu ndigua wi mohoro ine aha mbere. Riria woka makurehagira na guku uguo ki? Na guku thutha. Mathoma ma mutai. Ni amwagite mohoro. Wewe mucangi we na maundu magiwe. Maundu magiwe we tulia mucangi. Mucangi kuna ngiri yaku we rurumagira mohoro ngakirumirira ndi nau na nyambe kuria atiri wiri gasi nduci cieko ari ndamagario ni nduthi ndwiri utarigwo atiri na ndikuwa wi guku ndakirora nduci ndauga mundu ucio ni kuciria ndari guku ndiu ni ndakirigwo kai umwose wachigwo mukia kana matereba meribu mucangi wewe mundu thi mwaragia na ithane itu haria acha no kuria muratoria mwokite nake utwathaga ri hindi iyo ngi wanguthirie giki ngi kai umuthe atari kuo
Ndarahugia nĩ gatemanirwo. Mũcangi wĩra ciũria nditũ mũno. Yũrĩa irio nĩ ũgũthiĩ ũcokerio harĩa nĩ mũthuri ũrĩa wĩtagwo Thang'wa. Acha mwĩrĩ oke ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ abangire. Wanjĩ yaumĩte kũ? Acha nĩ mũngĩ ũceraga inake tondũ rĩrĩa aciarire nĩ bara ĩno nĩ twathondekeirwo. Ũndũ ũcio nĩ twacokire rũkĩra manũ we mũcangi ũrenda kwĩrwo maita maigana. Ala. Atĩ? Mũkĩra nĩkĩ gwacire? Atĩ? Mũcangi mau nĩ maũndũ makwa rĩ tũikaire thĩ. Acha to niĩ nĩ ngũcoka ciĩ kambĩtie tinda rĩ. Ha ũhoro ũrĩkĩtie. Mũcangi. Wewe. Ũcio rĩu nĩ mau. Nĩ gĩtungati. Ũcio nĩ warauga gũkũ rĩu. Kuma mamũ hĩrũgũra. Atumauga nĩ ahagũrirwo. Rĩ twĩha. Kũu arĩ mũcangi. Na ndahũrĩre thimũ. Na kandigwĩte. We nawe ndwĩraga mũrataguo maũndũ. Na arĩ ũkauga ingĩauge. Aramenya maũndũ nĩ mambire gĩgĩte. Nĩ mahĩtĩtie kwanja gũkũrũgamĩria nduci. Aya mũcangi wĩna maũndũ maingĩ mũno. Au mũcangi nĩ ũgũthiĩ kwaria arĩa. Nĩ nayo ngiri yaku. Enda pumzika pale. Acha we nĩ ũngĩanjeretera. Chacha nĩ ũngĩandandarĩria wega ĩ. Menye nĩgetha rũciũ rũngĩ rĩ. Nake igua ũkĩhũrĩrwo cimũ kwĩ mĩcemanio ũkarĩria andũ na cimũ. Kana nĩ kũrũria ũkoragwo ũkĩrũria. Mũcangi nĩ ũrĩnyitaga maũndũ narua. Acha njerecera nĩ ũtaranjĩra wakinĩ. Wakinĩ njerecera kahora. Menyaga atemanirwo rĩ. Kwarĩ rĩndĩ ĩyo. Nĩ mbura ĩno ĩtanaringa kana nĩ ĩrĩ. Maũndũ ma mwaka mũthiru. Kaĩ gĩkoragwo ndĩ nduma-inĩ. Na ngĩrigwo atĩrĩrĩ. Ona andũ aya mohoro rĩ. We andũ nĩ moka ihenya mũno thikũ ici nĩ marekururia. Na magoka matarĩ aingĩ. Magoka matarĩ aingĩ magatũmwo amwe mahe ũhoro. Mũcangi we rĩu nĩndĩkwĩra ũrĩa tũrĩka. Reke tũkuhĩrĩrie andũ arĩkũ. Harĩa. Twakuhĩrĩria harĩa nĩndĩkwĩra ũhoro. Ĩtia maka. Rĩu ngiri nĩ ũrĩnyonagĩra. Ngiri yake no yage. Tondũ ũrĩa waria nĩ tũkĩrũgamĩirio mũcara na niĩ ndingĩkĩenda ndingĩgũtindĩka. Ciana itigatunĩhia njuĩrĩ. Ndũgakĩrekia maguta ugawe nĩ mũcangi. Hai ruru, Ngai no agũtemaga kĩra. Mawĩra nĩ maingĩ. Bũrũri ũyũ mĩeke nĩ mĩingĩ. Wĩyũmĩrĩrie wĩ gĩtungati we. Mawĩra gũkũ bũrũri nĩ maingĩ. Bata kĩrĩa ũgwĩka. Tondũ ũrĩa twĩraga andũ a gũkũ na ciana citũ ndũgacure wĩra. Wena chagua kazi. Ndũgacuranie. Ũrĩa woneka wĩke atĩa? Ũrute. Mũcangi maũndũ maya marigũkuhĩrĩirie mwĩciria waku. Matĩria ũguo ũreciria. Ndũgĩtie kĩa ngabana. Mwarimũ githĩ ndararĩkia. Mũndũ aremwo nĩ kĩoho akayagĩra kĩ? Andũ ao. Choka na mũciĩ ndwatetwo.
Kuizia pia dada tuge wa Munyoro na Nyeri. Oigire bila kupigwa. Kuwa na ndiona mundu ungirugama nawe. Bacagia boerere raisi rwatwara ciaca cia gĩbũrũri. Gĩrandi ti mũciĩ. Ndwambe bange mũciĩ. Ũyũ narĩ ũgĩe mwĩgitio. Iyo niyo kura kuri yori. Niyo kuduka okoria tireri. Would you like to put us through the bill first, or would you like to order? Okay, I'll go through the bill. I'll give you 5 minutes. Dayobi? Biro. Okay, Korea, are you ready to order now? Okay, I'll take the which of the Cola Costa on the rocks and make that with an extra side of margarita. Ranita. Woko ukite thi. Wikudu wirago karibu sana customer nikuzie nini. Na gwiko ria hoka okerwa atiri ukuhuthira ki. Wenderio. Kwani uhaga. Wenderio ki. Of course they play some nice piped music. Tukusie nini customer kuni ukora kwenye live band ide. Huko kwa uratumira ki. Ni mukuiganira na choice ya music ya uria wi counter. Yes. Na kwa kwena wanu mani ri. Ni haini likely ya heto mweke ekurie. Na waigira ndomba kumenya no uraina. To marahetukana na nyuyo. Gutire stage. Kuno kwa uratumira. Akoige irio girofu ya watiga na iguru wake. Getha mu identify the person with the show. Spotlight in. Yes. Na matina wega. Wedwai. Niradu kwa yangu ye. Na nĩ maikaraga agũrĩrwo kĩndũ rĩ nĩ ambaga kũrũgamia rwĩmbo anyue. Nĩ ambaga kũrũgamia ngita gatiga mũndũ wa ndarama agũthe shot. Yori wahetwo mweke erere. Mwokiranie na biacara ĩyo. Gũkũ kwa wenderio. Kau gotiko entertainment tigo TV ĩrĩa ona harĩa. Na eto ufa. Na ufa. Yes. Ufa ici cia Sayuna. Speaker matawa milioni. Na magora yo ina matawa specific ni getha mamenye kiiyo. Rĩu ĩgũthiĩ gĩakanaga. Yaigwo counter na thĩinĩ rĩ. Yes. Koguo tiko biro. Biro ko mũtwe-inĩ mwarĩ ũkwendeirie. Na ngiuga nĩ nyingĩ gũkĩra ũguo ũreciria. Nĩguo rĩ. Nĩ mũkwamba mũrũgamane ũgeretie gũ challenge. Yes. Billing hiyo. Yes. Andũ ngĩhota ku access nĩkĩ gĩ counter-inĩ ĩkoragwo ĩ very. Uga wenderio. Na kũrĩa gĩikarĩte thĩ ndũka waste time yake ayũka nginya harĩa kĩ. Atĩ agĩũkĩra gũkarĩo rĩ. Rĩu kũu nĩ kũndũ macokagia nyĩmbo icio. Weni sande ngai. Setie usape sape. Anguka nayo. Tusawana ndio hiki ni sasa Niko we moganire. No we kore otigitwo ku we wiki. Yes.
Kuigwikite borithi ni moneka in the vicinity. Ukona andu macomokera mundu rugiri. Kwina msako. Yes. Na ndiye kire kuguko kwina kiona riri. Andu kuona ta maracagi mibuto na tigo cagi. And for some reason, there are very few females in that club. Very few. So the one female that is dancing, ako athiururukezo. Ni kana ona nyumba yake igi. Ya magire. Mako mathiururukiiria. Kai yetu ga 7. Oh yeah. Na kuu kaundu kanini muno no karute bara. Hey, karakon. Na kongerutwo bara ri. There is a team that shows you the proper place to fight. Murukarutwo muruire ja. Timotige kurua. Do your business out there. They don't stop the fight. Aje mamuruta aja. Na nigetha maco marikindo bara yori. Makamunywa mundu ruhi murakare yori. Tukuranira ija. Karutwo jo kaigua. Tunda wewe ka. Cia. Gero rangi hata ba uruo goko. Maba oposi bara. Baru tu aja makainya ki. Play. Oi wa mutumia mmoja akiwa tena. Dialito. Maruta aja moragane. Moragane. Kwenda wewe. Ona ni ukuhurwo. Tio maruta hura huko. Bounce ciori. Matire hago in cash. Pare hago in drink and kind. Aitha oigua ni andeta kana wito cio hau. Mare undu. Yes. Bounce cio ko okete kugitira mucie. From external aggression. Girathi tikoragwo. Na we jari. Ni umenya ni haia bara tondu igua ndirica ikarirwo. Ose ndirica. Oigua ndirica. Okawe. Ni haia moikaika. Ni haia jikaikanio. Na nigetha menya kwa ya bara biuri. Kwa ba kurugamio muko uri ukoinaga. Ukigwa rwimbo rwa Pulse. Ucoke tondu murango ucio utheri-ri ukohana toria wona thenema ici cia Jesu utheri wa murika uko murikite nja ukona kamuru kau mahua ukamenya that was not self-propelled. Nego ikio. It's rocket propelled. It's an RPG. Gatano kirari. Ake goitherio ria mekurwa nake iguru. Mahe ndo heigire makaheo catalyst ya gucokereria bara yao. Matu kona ndoro. No, rojo ndukoragwo ati na time limit. It could be right in the middle of the day or at night. Na mbere yarutwo njari ni yangirania tondu ciana cia muthuri umwe ni cionaga this is too much. Muthe ni agandirio ki muno. Yes. Bare kaiba. Hau ni ocibu okagira. Kamba kaigiria kirabu kiu thiko ici igire. Yes. Aya. Iko vile mwana fote tu. Bura. Timati kaurirwo. No bura ne gucukithia. Ine metagirire ki. Okinya mucie na mahairi maku. Ote kuthamaka. Ririkane ku